Thutha wa matĩna merĩ ma gũkomba kigina kuma kũrĩ itanga cia mabũrũri ma Rũraya na njĩra ĩrĩa yoĩkaine ta thũgũrĩ ya Eurobond, rĩu bũrũri wa Kenya nĩ ũrikĩte itiina-inĩ rĩa gatatũ. Ũmũthĩ minista wa kigina Henry Rotich akĩanĩrĩra thũgũrĩ ya Eurobond ya muigana wa ciringi mbirioni 210. Rĩrĩ nĩ itiina rĩa gatatũ thũgũrĩ ĩno kũhanĩka, ya mbere ĩkĩhanĩka mwaka-inĩ wa 2014 ĩrĩa muigana wa ciringi mbirioni 280 iria ciarĩ irĩhwo nĩ thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na mĩaka 10. Mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yabacokire gĩtabania thũgũrĩ ya Eurobonds ya muigana wa ciringi mbirioni 200 iria yarĩ ĩrĩhe ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 na mĩaka 30, ũndũ ũrĩa wathiire na mbere kwa ndandũra muigana wa ngombo iria bũrũri warĩ naguo. Narĩo rĩanĩrĩra rĩa ũmũthĩ nĩ rĩa ciringi mbirioni 210 iria thirikari ĩranĩire kũrĩha kwa ihinda rĩa mĩaka 7 na mĩaka 12. Ikinya rĩa ũmũthĩ nĩ kuga bũrũri ũbatiĩ kũrĩha ciringi mbirioni 692 iria cia ũrĩhi wa Eurobonds tu handũ-inĩ ha mĩaka 5 mĩhĩtũku. Ũguo nĩ kuga rĩu thiirĩ wa bũrũri ũrĩa ũrarũgamirie ciringi tiririoni 5.4 ũkuongerereka nginyagia ciringi tiririoni 5.2. Namo marĩhi mao mwaka mathiiri maya gũkinyanĩria ciringi tiririoni 1 harĩ o mwaka, muigana ũrĩa bũrũri wa Kenya ũtanyitwo kũrĩha mathiiri. Kuona mathiiri maya no marakũra, njoherera cia ngombo kana interest nacio no ciongererekete, mũthĩ ũyũ igĩkinyanĩria ciringi mbirioni 386 harĩ o mwaka. Harĩ mabũrũri marĩa makombeire Kenya na njĩra nene nĩ hamwe na bũrũri wa China na ciringi mbirioni 634, Japan na ciringi mbirioni 104, Faranja na ciringi mbirioni 32.6 gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ maingĩ. Ona kũrĩ ũguo thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kigina nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana na ndeto atĩ bũrũri wa Kenya ũkĩrie gũkĩria January njĩkĩrĩre ya mathiirĩ, gũkũ ikiuga atĩ rĩ na ũhoti wa kũrĩha mathiirĩ maya, gũkũ mũkenya agĩikara na hao ya kwacoka gũtitikithio mũrigo wa mathiirĩ nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.